to the mic. Iko sawa, iko sawa. So, karibuni sana thĩinĩ wa Barũthi wa Thayũ TV. Nĩtũka haha o mahinda mangĩ. Nĩtũrĩgaine haha na Mama Jeremy kahinda gathiangu na tũkĩarĩrĩria maũndũ matiganĩte. Na mũthenya wa ũmũthĩ ningĩ nĩtwacoka tondũ tugaga ũndũ ũtarĩ mũrĩku nĩwendaga ũgetherwo nja na kĩhonia kĩaguo, tondũ mũtũrĩre ũyũ tũtũire nĩgũkorwo tũkĩhota kũrora maũndũ maya na gwethaga solution. Ũyũ ũrona haha hetagwo Mama Jeremy na ũcio nĩ Jeremy wake. Na ngwĩciria Mama Jeremy nĩ ũmwe wa andũ arĩa magereire igeranio nditũ mũno. Twanakorwo nake haha thĩinĩ wa live stream. Na ũtoguo wona ndandĩka hau nĩ arigĩtwo egwĩka atĩa, tondũ mũtũrĩre wake nĩ ũkoretwo ũrĩ mũritũ kuma rĩrĩa mwana wake akĩdevelopire gathĩna kuma arĩ o mũnini. So Mama Jeremy ndĩrenda ũtũgeithie na ũtũtarĩrie hanini, hihi mũndũ ũtarĩ wacemania nawe kana mũndũ ũtarĩ wakuona online, kana hihi ona arĩa makuonete mbere na Ngai akĩmateithia magĩkũnyitĩrĩra kana makĩrũgama nawe, mamenye maũndũ maku makoretwo mahana atĩa. Nĩ njũĩ ũkinyĩte handũ ũgakwama na ũgatura ũkarigwo rĩu ũcoka ũrore nakũ. So nĩ ũndũ wa aya maroka ageni, mũtũgeithie Mama Jeremy. Njĩtagwo Mama Jeremy kana Faith Jeremy nĩwe ũyũ. Nĩ ingĩenda kũgeithia mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ TV o harĩa hothe ũranjindorera, na ingiuga o kaũndũ kanini ta introduction. Nĩ ndĩrega gũka haha ngetha ũteithio, ngĩrĩrĩra andũ a wendi mwega mandeithĩrĩrie nĩ ũndũ wa ndwari ya mwana wakwa gwĩtwo Jeremy. Jeremy, rũgano rwa Jeremy nĩ rũraihu Barũthi, nĩ ũrũmenyete o hanini. Ngwĩciria nĩ ũndũ wa mwĩroreri ũyũ hihi mũgeni woka na ndoĩ ũhoro wa Jeremy, no tũhutĩrie hanini gapati tu kanini ka harĩa mũthuri ehereire Jeremy arwara na kuma hau maũndũ maku makĩhana ta maritũha. Jeremy aciarirwo ta mwana normal, aciarirwo normal, no ewa wiki ta ithano akĩambia kũdevelop complications cia gũitagwo akĩonga na atekuonga, ngamũteng'eria thibitarĩ ta maita matatũ mũthenya, but nĩ gwakinyire handũ akĩrwara akĩgĩa conversions. Twamũtwara thibitarĩ gũgĩtuĩka ena growth nda, ũndũ wathire na ihenya mũno na akĩdiagonize na cancer wa wiki 7. Ndauga ndĩmĩputi ũguo 7 weeks. 7 weeks. Ũhoro ũcio nĩ wanditũhĩire o ta mũndũ, tondũ adiagonizwo na cancer at 7 weeks. Hau niho differences ciakwa na mũthuri ithe ciambĩrĩirie. Na reke njuge tũgĩhana ta twatigana, tũkĩhana tũgĩtigana nĩ ũndũ wa Jeremy, no njuge ũguo, tondũ mbere tũtiarĩ na differences. Jeremy ũgoka hau nĩgetha andũ ngoretwo na Jeremy for the last 7 years. Mũrwaru in and out of hospitals. Jeremy nĩ atũmĩtwo India ngaremwo. Mwaka wa 2017 Jeremy nĩ atũmĩtwo India, tondũ nĩ kuonekete kwĩna tu inflammations twarenda. Na nĩ ndageririe kũraise mbeca icio na ngĩremwo, na ngĩona mandagĩtarĩ maumĩte India magoka in the country makĩniriba thibitarĩ ĩmwe gũkũ bũrũri-inĩ, kũrĩa rĩu Jeremy arathiĩ na mbere na kũrorerwo nĩ ũndũ wa cancer. Unfortunately bado Jeremy last year bado nĩ diagnosed na ulcers. Rĩu maũndũ mau makarehe complications. Ulcers ciokire nĩkĩ? Okay, Jeremy nĩ akoragwo agĩturwo nĩ nda mũno, na ndagĩtarĩ wake oncologist ũrĩa mũbuataga nĩ ũndũ wa cancer agĩciria tũtũme kwĩ gastro nĩgetha arore kana kwĩna any other underlying cause ya nda. Twathiĩ nekirwo endoscopy na akĩonekana ena ulcers ciarĩ njũru mũno, tondũ arĩ nginya na mahira nda na agĩthondekwo na agĩkorwo on follow up. Rũgano rwa Jeremy nĩ rũraihu, no nĩ ngũrũtinatinia nĩ ũndũ wa mathaa. Jeremy after that nĩ aracokire aragĩa complications ya gũthiĩ kĩoro kĩnene. So as we speak ndahota gũthiĩ kĩoro? Jeremy arathiĩ kĩoro nĩ ũndũ wa ndawa iria nacio cingĩthira ũguo ndangĩhota gũthiĩ kĩoro, irabidi tũthiĩ akathambio nda, akarutwo kĩoro kĩraregera nda. Na in fact last month tũrakomete thibitarĩ, tondũ rĩrĩa twĩrĩga haha nĩ tũigire nĩ abataire gũthiĩ kũrorwo. Mamũrora mũigire atĩa kĩoro gĩkĩ kĩrakuoma nĩkĩ?
Okay, mamurora ndagĩtarĩ ũcio gastro ũcio ũretwo gastro amurora netire oncologist wake na agĩta ndagĩtarĩ ũngĩ bado nĩgetha moke mamu assess nĩ maugire nĩ arenda further investigations tondũ nĩ tara depend na ndawa gũthiĩ kĩoro na hĩndĩ ĩyo rĩu twakoma mathire makĩnja tondũ atindaga agĩkwo enema makĩnjĩra kĩoro kĩrĩa kĩnda enema ndĩngĩhota kũruta no mamu admitire nĩgetha mahane ta mara clear everything. How old is Jeremy? Jeremy 7. Nĩ hĩtũ yakũngũire birthday ya Jeremy. Na nĩ ngwenda gũcokeria andũ a wendi mwega ngatho tondũ nĩo marũgamĩrĩire everything gũtirĩ kĩndũ ona kĩniĩ ndarutire. Okay. Na nĩo mani encourage no mata tũraumĩte wodi Jeremy tũmũtinĩrie keki. Okay. So pain yaku yambĩrĩirie mwana arwara ĩkĩongongerereka ningĩ mũthuri akwe eherera situation ĩno gĩtigwo wĩ wiki kuma hau ningĩ wiga Jeremy akĩdevelop ulcers agĩcoka rĩu ningĩ ndehota gũthiĩ kĩoro aremetwo nĩ gũthiĩ kĩoro kwa ihinda rĩigana atĩa? Ingĩhota ku estimate Jeremy nĩ akoretwo na thĩna wa gũthiĩ kĩoro kĩnene for about 5 months now. Although ndawa cia kũmũteithia nĩgetha agathiĩ kĩoro wega nĩ acinyuĩte for a year. A whole year? Yes, nĩgetha ahote gũthiĩ kĩoro? A whole year. No complications nĩ cirambĩrĩirie like 5 months ago. Jeremy agaturagwo nĩ nda mũno ũtukũ tũgokĩra ngamũteng'eria thibitarĩ ndagĩtarĩ akauga nĩ kĩoro kĩũmĩrĩte nda makamwĩkĩra ndawa akahota makahana ta mara flash ndĩrahũthĩra ciugo iria mahũthĩraga makahana ta mara flash kĩoro gĩkauma tũgoka tũgaikara ningĩ wiki 2 kana wiki agaturwo nĩ nda rĩngĩ tũgathiĩ wagateithĩrĩrio na kũrutwo kĩoro kĩrĩa kĩraregera nda. Kĩbũũ kĩu nakĩo ndakuona nakĩo hau nĩ gĩake? Jeremy twa-admitwo last month nĩ mbeca ndagire tondũ ndagĩtarĩ nĩ mendaga gwĩka further investigations. Gĩbũũ gĩkĩ nĩ kĩa mathugumo njagĩrĩirwo gũ-collect mathugumo for njagĩrĩirwo gũ-collect mathugumo for 24 hours athugumire haha 24 hours ndware thibitarĩ. Gĩthimi kĩu ingĩhota gũthoma wega kĩretwo urine catecholamine nĩgetha oncologist arore kana kwĩna activeness ya cancer kana kwĩna any spread ya cancer kũndũ kũngĩ tiga nda. Ngĩmera niĩ ndikũhota gũikara wodi tondũ mbia nĩ cietaraga mũno no mani discharge nĩgetha hote gwetha mbeca nĩgetha ndeithĩrĩrio nĩ andũ nĩgetha hote rĩu nĩngamũtwara nĩnga-collect mathugumo twĩ nyũmba na ndĩmatware tondũ manjĩrire ndĩma-collect in 2 hours ndĩmatware na nĩ magathimwo. Jeremy mũikaranagia nake atĩa thaa ici atarathiĩ thibitarĩ na nĩnjũĩ he hĩndĩ ningĩ erĩga kũnyitĩka na kanyamũ karĩa warĩ nako ũgĩtuĩka atĩ nĩ ũgũkahũthĩra gothe? Barothi nĩ ngereire ũndũ mũritũ tondũ admission ĩyo yokire hi na hi ndaumĩte o haha Jeremy agĩte gũkoma tondũ rĩmwe ndakomaga ũmũthĩ nĩ akomire toro no maita marĩa maingĩ Jeremy ararakĩrĩra ũtukũ nĩ ũndũ wa ruo no tũkĩ-admitwo niĩ ndathiaga o arorwo kawaida no ndathi ndagĩtarĩ akĩnjĩra kĩoro kĩrĩa kĩnda nĩ kĩingĩ ona ahutia in fact anjĩrire ndekũ-need x-ray ahutia we mwenyewe nĩ araigua kĩoro kĩnda na tũkĩ-admitwo. Kanyamũ karĩa ndetigĩirie njĩrĩga gũteithio nĩ andũ a wendi mwega hau niho kahũthĩkĩire na ngĩtuĩka nginya wa gũkomberera mbeca ingĩ nĩgetha tũtuĩke a kuma thibitarĩ. So thaa ici Jeremy akoretwo ũgĩthiĩ follow up? Jeremy akoretwo agĩthiĩ follow up ĩrĩa ĩkoretwo rĩu nĩ ĩratuĩka so soon tondũ ta mweri nĩ tũrathiĩ maita merĩ o maita mau merĩ no araheo ndawa. Reke njuge Jeremy gũtirĩ for the last 1 year and 3 months atũraga anyuaga ndawa. Nĩkĩ wĩkaga mama Jeremy tondũ ngwĩciria mũtũrĩre-inĩ waku kuma rĩrĩa Jeremy okire no mbeca ũhũthagĩra ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Nĩ ndutaga wĩra kwa pharmacy no of the late ndihotete gũ-concentrate na wĩra. Ta rĩu before twa-admitĩtwo he mũrata wakwa wanyoneire wĩra handũ Jeremy arwara ndauma rĩu ndamũtwara thibitarĩ twa-admitwo ngĩkora nĩ andĩkanire akĩni promise November nĩ ekũnjokia wĩra no endereo niĩ nĩ araritũhĩrwo tondũ ta mũndũ onake nĩ ndĩratinda ngĩmũhoya rũtha nĩ ũndũ wa mwana nĩ arwarire nĩ njĩtirwo nyũmba mwana nĩ ararĩra koguo ndirahota gũ-concentrate nĩ ũndũ wa wĩra. Approximately unabatara mbeca ta cigana thaa ici?
ingĩhota ku estimate mbeca iria ingĩbatara no anga 350,000. Tondu kesi yake ndagĩtarĩ makiuga maroiga rĩu arirĩkĩria kũ? Ũhoro wa Jeremy nĩ ũhoro barothi complicated, o ta ũrĩa ona nĩ ndĩraigua nditũhĩirwo no ndigũgĩkua ngoro. I will remain strong tondũ nĩ njũĩ Ngai nĩwe ũhonanagia na Ngai nĩwe wĩna kĩrĩkĩrĩro kĩa Jeremy na ithuothe. Marauga o mathiĩ na mbere na kũmũrora tondũ hĩndĩ ĩrĩa atũmĩtwo India gwatuĩkĩte nĩ egũthiĩkwo kĩndũ gĩtagwo bone marrow transplant. Ndaga mbeca nĩ ndathaithire ndagĩtarĩ acio mũno mahe an alternative. Gĩtũni nĩ ngũririkana tũkĩaranĩria nawe rĩa mbere warĩ ũtware mwana India. Ngĩmera tondũ nĩ ndaremirwo kũ raise 3.5 million. Ngĩmera mahe alternative nĩguo maheire ndagĩtarĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Makĩnjĩra a follow up Jeremy angĩkona need rĩngĩ ya gũthiĩ India tondũ gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmaga athiĩ nĩ inflammations ciarĩ nda. Ndagĩtarĩ ũyũ wa gũkũ ambia kũmũ follow up akĩmũhe ndawa na inflammation icio ikĩhana ta cirathiĩ cikĩreducaga, citiathiaga igũrũ, ciathiaga ikĩreducaga inflammation. Rĩu gũgĩtuĩka thiĩ na mbere gũ follow up. Ndĩretĩkia Ngai ena results njega cia Jeremy because case ya Jeremy nĩ complicated. It's complicated. Okay, ndĩrenda ũtũhe namba yaku ya thimũ tũmĩkĩre haha na andũ arĩa me haha arĩa maratũrorera nĩ njũĩ Ngai nĩ amarathimĩte na o mũndũ angĩhutio tũme ngiri ciake 2, ngiri yake 1, ngiri ciake 5 ngwĩciria no mahote gwĩka kaũndũ tũngĩhota tondũ ũranjĩtire na ihenya. Nĩ njũĩ ũkoretwo hanyũkĩtio, nĩ njũĩ nĩ ngoretwo itagũkuonera time nene tũngoretwo na maũndũ maingĩ ma mwanake ũretwo Hiram na Isaac, no ndoiga ũmũthĩ tu ndĩkinyie nĩgetha at least nyambe ngũhũmũkia mũrigo ũcio tondũ nĩ njũĩ nĩ kaũndũ karitũ mũno ũkoretwo ũkĩgerera na rĩmwe no karemwo nĩ kũhũrĩra nĩ ũndũ wa ruo. So ndĩrenda ũnjĩre namba yaku ũgwetere aya maraigua kana marerorera namba yaku nĩgetha tuone kana harĩ ũndũ mangĩhota gwĩka onokorwo hihi nĩ kũringana na ũhoti wa o mũndũ rĩ. Ngwĩciria no tũhote kũ raise kĩndũ reasonable kĩngĩhota gũtũma mwana ũyũ acokio na arorwo makĩria. Namba yakwa nĩ 0726 640 496 0726 640 496. Ĩkũruta rĩtwa rĩrĩkũ? Faith Kaindio. Faith Kaindio no ĩrutaga na rĩtwa rĩa mũico. Okay, Faith Kaindio. Okay, ngwĩciria nĩ ndandĩka haha thĩinĩ wa live stream mũndũ no ahote kuona. Ngwĩciria inyuĩ mũrenorera nĩ mwaigua rũgano rwa Mama Jeremy. Mama Jeremy ti hĩndĩ twambania nake, we nĩ njũkangĩte maita maigana na ndokĩte haha hĩndĩ ya Thanksgiving na ona rĩa mbere na ngĩũka nginya mũthenya wa birthday na at least no tũrona improvement ya mũndũ gwĩtwo Jeremy. Ngĩũka hĩndĩ ĩyo na ndanjaragĩria, ngĩũka rĩa mbere biũ kona ũririkane ndanjaragĩria tondũ health yake yarĩ thĩ biũ. Na ngwĩciria ndĩrokire gĩcizo nĩ gĩkĩ gĩa COVID tondũ gũkoretwo kũrĩ na moritũ maingĩ mũno Kenya. Andũ aingĩ mena mawĩra no nĩ mabutirwo, angĩ kũrĩa ndigwĩciria nĩ ũkoretwo na wĩra ũngiuga stable mwaka ũyũ. Okay, so kũrĩa nĩ arĩaga? Kũrĩa nĩ arahota kũrĩa, ke njuge ndingiuga ndararĩa na ndingiuga nĩ ararĩa. Nĩ arageria hau gatagatĩ-inĩ, ena special diet, nĩ athĩirwo matunda na nĩ arakanĩrio anything to do with milk, anything to do with wheat. So arĩ ona special diet, nĩ tũrageria ũrĩa ingĩhota ndĩ ta nyina. Nĩ ndĩrahana ta ingĩritũhĩrwo no nĩ ngũhoya tu Ngai ahe kũũmĩrĩria tondũ rũgano rwa Jeremy nĩ rũritũ. Nĩ ingĩhoya tu andũ a wendi mwega mathiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra na matikanoge. I am longing for that day ĩrĩa ngũkorwo ngĩheana testimony itarĩ na kũrĩrĩra andũ ndĩna thĩna, ĩrĩa ngahota kũũmĩrĩria mũndũ. Nĩ ngũririkana ũkĩhũrĩra wanjũririe barothi rĩu ma no tũgwĩtia andũ mbeca tondũ nĩ ũkinyĩra handũ nginya we wona nĩ wĩtirie mbeca mũno. Nĩ hoire mũno. It is such a painful story. So apart from hihi treatment ĩrĩa gwĩkwo, ũmũtwaraga follow up ĩno ĩthiagwo maita maigana he mweri?
maita merĩ mweri tondũ ena ndagĩtarĩ rĩu nĩ maratuĩkire atatũ tondũ surgeon wake nĩ arambirie kũmũfollow bado surgeon ũrĩa wekĩte surgery wa wiki 7 nĩ arambirie kũmũfollow tondũ nĩ ndĩreragwo nĩ ndagĩtarĩ surgery ĩyo no ĩmũ affect somehow ũhoro ũyũ rĩu wa gũtuĩka ndarahota gũthiĩ kĩoro kwĩ empty koguo ndĩrathire gwĩ surgeon ndĩramũkora na aranjĩra nĩ ekũmũ put on follow up na aramwandĩkĩra ndawa 2 types of ndawa iria aranjĩrire after ndathiĩ anjĩte ndĩmuone after 2 weeks of which dynamic kũmuona nĩ kwaga mbia nĩ kwaga mbeca ndagire mbeca no ndarĩ bado ndware 2 weeks after twa discharge thibitarĩ ndiahotire tondũ discharge summary yake yandĩkĩtwo gĩthimi gĩkĩ kĩa mathugumo na MRI ya shoulder Jeremy nĩ akoragwo na ruo mwena ũmwe wa right shoulder knee kũgũrũ guothe ruo koguo nĩ marenda gwĩka MRI nĩgetha maone make sure everything is okay or not okay so Ngai ena hinya mwĩroreri na mũthikĩrĩria witũ nĩ njũĩ waneka wega na Ngai no ahutagia no akũhutagia na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ na njugaga tũtikũnoga nĩ gwĩka wega we nĩ ũĩ nĩ tũkoretwo na programu nyingĩ thĩinĩ wa Barũthi wa Thayũ TV cia gũteithia andũ andũ ta Hiram na Isaac we twanoka na ngagũteithia twanateithia mũndũ gwĩtwo Ruthi ũrĩa wa Njirũ twanateithia Bishop Francis twanateithia mũndũ gwĩtwo Kĩmani na mũtumia wake nake nĩ arekirwo surgery na hope nĩ tũkuona result njega very soon ũguo nĩ gũkoretwo na maũndũ maingĩ mũno na andũ arĩa tũkayagĩra no amwe no ndĩmwĩhoe hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ gũkũ Kenya tondũ nĩ kĩhwaĩ-inĩ kũraingĩra kĩhwaĩ-inĩ ndĩmwĩre atĩ mũtikanoge nĩ gwĩka wega thabarĩ ĩno nĩ njũĩ nĩ tũkũrĩkia na ndĩna mwĩhoko na niĩ wĩtĩkio wakwa ũkorwo wĩ igũrũ mũno mama Jeremy niĩ nĩ njũĩ Jeremy ũrona Jeremy sasa hebu tusalimie hivi kimugwanja nĩ gwĩkirwo surgery na mathĩna make makĩambĩrĩria hau ũguo mami wa Jeremy ndarĩ ahũmũka 7 years later nĩwe ũyũ 7 years later kuma wiki mũgwanja so no imagine kĩbarũa kĩu gĩothe ategũkua ngoro ategũcomplainĩra Ngai moritũ makĩmũgomera no ndarĩ akua ngoro no na gũtuĩka nĩ akinyaga handũ akahũrĩra rĩmwe ngaigua ũrĩa aria ngamenya ti kwega no ko rĩngĩ na time ya gũka kũmuona ngamenya mũndũ ũcio no nginya akorwo ena ruo no rĩngĩ gĩkorwo itarĩ na position kũhota kũmũrora but nĩ njũĩ nĩ akoretwo kĩgerera kĩũndũ kĩritũ mũno ũgĩkorwo wĩ hau biũ na nĩ wendete gũteithia na nĩ ũkũhota kũnyitĩrĩra na mama Jeremy na kanyamũ o karĩa ũkũhota Ngai witũ nĩ agũkũrathima cokera namba ĩyo mama Jeremy 0726 640 496 na ndĩrona kũrĩ andũ maratũma ngwĩci nĩ wega wĩkĩre pin nĩgetha ndĩmathome nĩgetha tũmacokerie ngatho ndĩrona kũrĩ andũ maraikia kĩrĩa tũcokere namba ĩyo 0726 640 496 ndona mũndũ gwĩtwo Naomi Mwangi nĩ atũma ciringi 500 thengiũ mũno makĩria Naomi Mwangi ũrathimwo ndona mũndũ gwĩtwo Teresia Kariuki nĩ atũma ciringi 2,000 thengiũ mũno Teresia Kariuki nĩ ũndũ wa support yaku Ngai witũ akũrathime mũno makĩria Steven Njenga thengiũ nawe nĩ ndona no aikia ciringi 1,000 thengiũ mũno Steven Njenga Ngai witũ akũrathime na onawe mwĩroreri no tũratanya nĩ gũtũikĩria kanyamũ kũhetũkĩra namba ĩyo mama Jeremy aheana tũiga namba ĩyo nĩ 0726 640 496 0726 640 496 ĩgũkũrutĩra Faith Kaindio nĩ ndandĩka namba ĩyo thĩinĩ wa live stream na nĩ ndamĩikia ona harĩa ha message cia kawaida na ndamĩpini hau na koguo ũngĩhota kuoya namba ĩyo no support mama Jeremy na kanyamũ karĩa kona wiga approximately ũrabatara 350 na hĩndĩ ĩyo tũtitarĩte cia icio cia ũkoretwo ũgĩskip cia gũthiĩ skip Barũthi nditarĩte thirĩ wa andũ arĩa nĩ mangombeire mbeca ngiuma thibitarĩ na ngũririkana hĩndĩ ĩyo no actually nĩguo twarĩ twĩke video ĩno no ngĩremwo tondũ ndarĩ committed mũno ngoretwo ndĩ committed mũno nĩ wonire twĩna mwako so ndarĩ njũke hĩndĩ ĩyo no ngĩkwĩra ũkombe nĩgetha twambe tũhũthie wĩra thengiũ mũno Hana Mbũgua nĩ ndona watũma ciringi 800 mũndũ gwĩtwo Jane wa kũthiĩ nĩ ndona watũma ciringi 500 Ngai witũ amũrathime mũndũ gwĩtwo Angeli no watũma ciringi 500 ma thate Ngai witũ akũrathime
Mũndũ gwĩtwo Jude Mũirũrĩ, Ngai witũ kũrathima nĩ watũma ciringi 1000 na no tũrathiĩ no tũthiĩte thengiũ mũno makĩria kũrĩ arĩa matũmĩte Birimo ndiuma na mbia nĩguo thaa ici twĩna ciringi 5000 so far twĩna ciringi 1000 na no irongerereka. Thengiũ mũno Jude Mũirũrĩ ndoiga nĩ watũma 1000, Ann Kamau nĩ watũma ciringi 200, Lucy Mĩano nĩ watũma ciringi 1000, rĩu twĩna 7500 ma 30. Mũndũ gwĩtwo Elizabeth Wambui Theuri nĩ watũma ciringi 500, rĩu twĩna ciringi 8000 as we speak, twĩna ciringi 8000 thimũ-inĩ. Ngai witũ mũrathime mũno inyuĩ mũrathiĩ na mbere na gũtũtũmĩra, ndũkae kũira kanyamũ karĩa wĩnako onokorwo no 500 kana 200 kana 100 rĩu kana 1000 kana 500 kĩrĩa wĩnakĩo tũtirarega, tondũ wĩra wa gũteithia nĩ ũkoretwo ũkĩheithia andũ irathimo nyingĩ mũno. Niĩ nyonete wendo mũnene kumana na project iria ngoretwo ngĩka of late, nĩ nyonete andũ mena wendo mũnene mũingĩ mũno mwana ta ũyũ wĩ haha, twĩna ciana ithuothe na ngwĩciria mwana kũrwara na wiki 7 na agatuĩka atĩ nĩ egũkinyia mĩaka 7 na mami wao ndarĩ akua ngoro na mũthuri nĩ ehereire no mũtumia ndarĩ akua ngoro, na nĩ wega atumia arĩa mwĩ haha mũrerorera mwambe mwamũkĩre ngatho ciakwa, tondũ wĩra ũrĩa ũrutagwo nĩ mũtumia nĩ wa bata mũno. Mama Jeremy gũkorwo arũgamĩte na mwana ũyũ mĩaka 7 nĩ andũ aingĩ mũno mangĩakuire ngoro na mateanĩrie. Maybe kũrĩ ũngĩ angĩatigirwo nĩ mũthuri ta ũguo atigirwo nĩ mũthuri nĩ ũndũ wa ndwari ya mwana, uga specifically agũtigire nĩ ũndũ wa ndwari ya mwana. No nĩ ndamuoheire barũthi. Nĩ ngũririkana atĩ ugaga agũtwarire thibitarĩ. Nĩ ndirikanaga tũkĩadmitwo mwana wakwa wa wiki 7 nĩ twathire thibitarĩ no nĩ twahĩtanĩtie already, tondũ augaga nĩ ndĩra overprotect mwana, tondũ niĩ nĩ ndonaga ngona mwana wakwa ndarĩ sawa, no we akĩmũrora nĩ onaga sawa, tondũ ndaratinda nyũmba. Niĩ nĩ ndatindaga na mwana nyũmba, tondũ mwana wakwa nĩ aitagwo akagĩa stiff neck, tũgathiĩ thibitarĩ agekwo first aid tũgacoka. Koguo ona tũgĩthiĩ nĩ ndirikanaga neire mbeca na akĩnjĩra thiĩ ndagĩtarĩ mahakikice mwana e sawa, ndige gũtinda ngĩmũthumbũra. Those were his words. Ndathire na kumania na hau hĩndĩ ĩrĩa okire tũkĩadmitwo nĩgetha mwana wakwa ekwo surgery, ndarĩ akinya thibitarĩ rĩngĩ. Ngai wakwa nĩ mũira, na akĩeherera ũguo ndũraga thibitarĩ ndĩnyika na mwana wakwa mĩaka 7. Yes. Na andũ aingĩ mũno nĩ mandeithĩtie, nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno maranjirorera na nĩ moĩ rũgano rwakwa, angĩ nĩ mahũragĩra thimũ kũnyũmĩrĩria, rĩmwe nĩ nginyaga ngakorwo ndĩ thĩ, like hena hĩndĩ ndĩrakũrekondeire Jeremy akĩrĩra ũtukũ na ndĩragũtũmĩraga clip kau. Ndĩraremirwo nĩ gũthikĩrĩria clip ĩyo tondũ rĩrĩa ndaiguire nĩ kũrĩra nĩwe warĩraga, nĩ ndaremwo nĩ gũthikĩrĩria na ngĩigua tha mũno, na rĩu we nĩ ũĩ kũrĩa ngoretwo itarĩ ina position kũhota gũka, no nĩ ngoretwo ngĩigua ruo rũingĩ mũno na ndaremwo nĩ gũka, tondũ nĩ ndĩramenyaga nĩ ũragerera kĩũndũ kĩritũ, no ndĩramenya atĩ Ngai nĩ akinyagia ihinda, na ngĩmenya ihinda rĩaku rĩakinya no ngũka na no tũgwĩka kaũndũ, na koguo we ũratwĩrorera no tondũ kwamũre Mama Jeremy kĩũndũ-inĩ gĩkĩ arĩ, tondũ nĩ akuamĩte as we speak, nĩ akuamĩte. We nĩ ũĩ COVID ũrĩa ĩkoretwo kuo Kenya, mabũrũri marĩa mangĩ, Mama Jeremy gũtirĩ wĩra oiga ahotaga kũruta, tondũ athiaga wĩra no nĩ ũndũ wa mwana agakora nĩ abutirwo wĩra, tondũ nĩ arabatara kũnyitĩrĩra mwana ũyũ na kũmũrora, tondũ waguo nĩ ararĩra nĩ kuga ena thĩna na nĩ kuga arabatara ũteithio wa gũtwarwo thibitarĩ. Frederick thengio, Frederick Kimani watũma ciringi 200, mũndũ gwĩtwo Lucy Ngumo thengio nĩ watũma ciringi 200, Susan Kimani thengio nĩ watũma ciringi 500, Rachel Ngugi thengio nĩ watũma ciringi 500. Tũcokerere namba ĩyo rĩngĩ ndũkanoge. Namba yakwa nĩ 0726 640 496. Cokera rĩngĩ 0726 640 496. Okay. We wĩ hau ũratwĩrorera no ũtũtũmĩre kanyamũ, ũngĩhota Ngai angĩgũteithia wone 1000, 2000, 5000, 10,000 ona 20 ona 50 tũtiregete, ona ciringi 500 ona 200 tũtiregete, ona 100 rĩu tũtiregete, tondũ tũrĩ kĩndũ twĩ nakĩo, na koguo tũngĩhota hihi kuona kanyamũ kaigana ona nĩ tũkũhota gũtangĩkĩra mũndũ gwĩtwo Jeremy ona ihenya ũrĩa tũngĩhota. No arokio thibitarĩ mũthenya wa Monday, no igua mami wao nĩ askipĩte nginya session 2 cia kuona ndagĩtarĩ. Nĩ ũhoro mũritũ mũno makĩria. Brother ya Jeremy ekuo? Ngwĩciria no I don't know ndika nĩ kũhota kwaria, ngwĩciria no mũnene maita maingĩ nĩwe tũthiaga, nĩ mũnene nĩwe mũthiaga nake thibitarĩ.
Gwiciria okugucia maikio comora maikio ndukamicomore gucia kibwetu ni nene riu etagwo Marcus riu nginya wambirio witwo Mama Jeremy handu ha Mama Marcus na nura mukuru. Marcus, habari yako? Mzuri. Unaitwa Marcus nani? Marcus Kaindio. Marcus Kaindio. Songesha mic hapa. Unasoma class 7. Class 7. Umekuwa na brother yako Jeremy. Si umekuwa ukimuobserve aje kutoka wakati alizaliwa? Naweza sema tu ako poa, but amekuwa na complications since akiwa 7 weeks. 7 weeks until today. Hamjai hata pata nafasi nzuri ya kucheza na Jeremy kwa sababu ya zile mashida amekuwa nazo. Shule unaweza kuconcentrate ukikumbuka mama anateseka na huyu mtoto? Mungu ananipea nguvu. Lakini wanakupea nguvu. Mam, unasomea wapi? Moreno. Na mam ndiye huwa bado analipa. Kwa hivyo ni kazi imekuwa ngumu. Ni aliho fafa wake akiona. Unakumbuka babako? Si vizuri. Okay. Anyway, ni sawa. Okay, asante sana Marcus. Brother yako atakuwa shukuru watu wenye wanatusupport hapa. Nataka kusema amekuwa wakitusupport. Asante sana na Mungu atawabariki. Okay, sawa. Gusia maikio nathi. Ni Marcus ni brother ya Jeremy na ni umwe wa andu aria magikiuga ni magereire maundu marito muno tondu mwana wao ndakiri ahota gukorwo na magithaka na koguo Jeremy ni akoretwo kajuge mwana ucio ni agereire maundu maingi muno unini-ini wake tondu ciumia 7 na miaka 7 thaa ici ri na ndari ahona ni ngiona ake ni arigagwo haswa ni kigithiaga na mbere. Ona ni anjuragia mam hii tumbo itaisha, itawai acha kuniuma lini. Ni anjuragia. Ngwiciria no wega arume matige gutuika impatient na micii magakiragiriria maundu mangi tondu ngwiciria korwo ni akiririirie ni mungihoteta guteithania na njira nene na gutuika Ngai akoragwo na mubango wao undu ukihanika. Thengiu muno Julia Njukire watuma ciringi 300, Lucy Munyinyi thengiu ni watuma ciringi 500, mundu gwitwo Naomi Kamau thengiu ni watuma ciringi 200, mundu gwitwo Beth Gicuhi 200, Monica 800, Monica ungi 200, Monica Wanjiru na Monica Wanyuike, Monica Wanjiru 800, Monica Wanyuike 200 thengiu. No shoguma Beth Gicuhi na aria angi marathie na mbere na gutuma uteithio wao. Turoiga mundu gwitwo Mama Jeremy approximately arabatara ciringi 350 ona gutuika kwi maundu mangi tutaratara tondu tariu session icio skip it ni kwaga mbeca cia kuona ndagitari ni tuiga ni akombire he andu akinyire ngimwira riu ni kubidio kombe tondu riu ngoretwo ndi fixed muno ni undu wa maundu matiganite. Koguo no tuhoe tu mungihota tu gutuikiriria nigetha Jeremy akorwo agicokio kuria thibitari. Ona wona agithaka maundu maria Jeremy atangihota gwika ni maingi tondu igwo ndahota guthie kioro ahuthagira ndawa na wiga ndawa icio muhete for whole year. Ndawa icio ni anyite for whole year. Na kibo kigwa igana kio ni gia mathugumo. Jagiro go collect mathugumo for 24 hours ndagathugume handu hangi athugumire haha nigetha 24 hours daily for 24 hours like oko ndambiririo muthi ngatiga kumagania mathugumo rucio to muthi for 24 hours ndagathugume handu hangi ndima collect ndimekire haha although ona githimi giki gitiikagwa outpatient by the way ni mbeca ndagire ngira ndagitari handu ha guikara wodi na mbeca ici cietara ndire na kundu ndirehoka nguona mbeca manjitikirie thie nigetha hote kungania mathugumo ma ndi nyumba. Okay. Thank you muno mundu gwitwo Teresia Kariuki na atuma 250, Pauline Kanono atuma 200, mundu gwitwo Judy Gaiku we kuria US na atuma 300. So thank you muno makiria Judy Gaiku. Jeremy uyu rona haha ni arabatara guteithio, ni arabatara gutwarwa karigitwo. Ni kuri maundu maingi muno mwana uyu gwitwo Jeremy arabatara na ithuothe turirorera andu 260 ndiona tatu ino uhoti wa kuhota kurize kanyamu o karia Ngai angituhotithia o thaa ici twi haha live o hamwe na areme guthie na mbere na kwirorera video ino ni njui twina uhoti munene muno wa gukorwo tugika undu
So na ndio na mundu rakumiria kwira Samuel Koigi aroiga ati God you did it for Hiram, remember this family. Andu ni monete uria Ngai akire Hiram na ni njui ni gugwikika kiundu kinene muno makiria. Namba ya Faith o ringi Faith Kaindio ni 0726 640 496 0726 640 496 na turenda gukorwo tukionganiria kagetha ici tukinyitie 15 so far tukiaria uguo twina ciringi 15,000 na magana meri maite tu na ndona Siria kama uni ikia ciringi magana meri twina ciringi 15,000 na magana mana maite tu korwo toimahana kigena ta kia 50 kwamba toguo ona tugiendagirira kuhiti target itu ya 350 ngwiciria ni hanga korwo hehega at least mbeca ici tutigirire ni twashikinyia 50,000 for thaici tukikanja live stream ino no nto video no nigugitigwo ni tukuhota guthie tuongereire kigina kiu no kwa ihinda ri tuhotete kuri 15,000 na magana mana maite tu na ni njui Monica thengio Monica Mwangi no ongerera ciringi magana meri thengio muno makiria itu na 15,000 na magana matandatu maite tu na ndina mwihoko ati mundu gwitwo Jeremy ni ekurigitwo tondu Ngai witu ari na hinya. Jeremy uyu warwarire na wiki mugwanja ni njui muthenya umwe no arirugama haha heane testimony mwana uyu no wakirathimo mwana uyu ni murathime mwana uyu ni wa Ngai na tondu nie ni njui ndanona mundu muraru na akahona ona thutha kurwara muno kana kurwara ihinda iraya tikuo gukua na tikuo kuga ati mundu ucio ni muikarire ni ndwari gutiri undu Ngai atangicenjia. Ngai ni acenjagia undu na thiku imwe Ngai ni acenjagia undu na ithaa rimwe na ndagika imwe tondu etagwo Ngai. Uguo na tukiruta mbeca ici no turahoya na kuga ati korwo ona Jeremy no athie twirwo ni kuhona na mbeca itikahuthike niguo tungikena makiria. So namba ya Faith Kaindio ni 0726 640 496 0726 640 496 mundu gitwo Samuel Gitiro thengio ndona no ikia 220 na riu twina ciringi 15,000 na magana kenda maigiri turoiga magana meri maku igana riaku matano maku ngiri yaku ngiri igiri ciaku ngiri ithano ciaku ngiri 10 ciaku no gitutumira 20 ni tugukena muno nigetha mwana uyu atuike wa kurigitwo. Gikeno giakwa mama Jeremy by the way ngumakia ngakena riria ngaigua mundu gwitwo Jeremy ni ahona na ni ahota guthie kioro kawaida na nikio twiraga andu guthie kioro ti kawaida aya guthie kioro ti kawaida kioro hena murata wakwa one haha by the way ni aranjirire tukidischarge thibitari ni anjirire he maundu tuyaga me kawaida athie thimu-ini yakwa akora hurite mbica cia Jeremy cia kioro to ndagitari riria atari hakuhi twi ward ni anjiraga you take a picture ukuje unionyeshe vile hiyo choo iko ni anjirire to maundu ni tutekaga maundu for granted but everything is a privilege to God. Guthie kioro ti kawaida tondu no wicirie tari complications tungiciria cia cancer no twicirie ringi ni maundu manene kana ota riu ona ta guthie kiro ni complication na otaguo uga faruthi one day one time and very soon mwana wako ni njune ku declare cancer free no na ulcers ni ciguthira tondu hare umite niho haraihu haha ni kurikiria turarikiriria na ni njue muthenya umwe ni ngarugama ndute wira itari no ndu wa kuhoya tondu anyway ndiraigua ndithi muno tondu ni hoete ota mundu kona ukaigua kinyeta muico so ni ndikwenda ku ngoro tondu ruru no kuiya ndigwa uru no kuiya na tondu urahoya nigetha mwana uyu gwitwo Jeremy ateitheke angikorwo mwana wa mundu gwitwo Waiganjo ni igwire wega ucio no utumaga amenye ati ona Jeremy ihinda riake ni rirakinya na Jeremy sasa Jeremy uko poa unaendelea aje? Naendelea vizuri, utapona sawa? Tutakushughulikia na utapona sawa. Utaambia watu wenye wanawatch aje, wenye wanakusupport. Sema wabarikiwe. Sema wabarikiwe. Asante sana. So thank you muno mundu gwitwo Ann Kenya Jui no watu mashiringi 500. Mundu gwitwo Ana Karanja no watu mashiringi 500. Mundu gwitwo Pauline Njoroge no watu mashiringi 1,000.
mundu gwitwo ria gitau no atuma ciringi 200 mundu gwitwo Jacinta Muciri no atuma ciringi 5,300 kuma US. Thaici twina ciringi 23 na 440 ciringi 23 na 440 na ndina mwihoko no turoima haha twina mbeca icio turoiga ni tugukinya 50,000 tungikoima haha tutanakanja live stream iyo nigetha icio ingi andu aria mekwirora ni meguthie na mbere na gutuma na mwana uyu ni wa kirathi mwana uyu ni ekuhona. Amen. Jeremy akahona uriguo ni wathi gucokia ngatho karira ugathie kuheana testimony ya gucokia ngatho karira wiritwo ni ndagitari Jeremy ni cancer free wiritwo ni arahota guthie kioro na maundu macio mangi mothe ni arahota acokia gathake na ciana ndina wira watwana tuigana na tuhonete na tugathie na mbere na maundu matu wonage mwana ucio kerwa ari murwaru muthenya ungi ndira hostite madamu fulani uraigire arwarite miaka 12 guci ni onire madamu urari na ngonia ya ndawa acitire thi uguo ngeita maithori so na iko ni ahonia na hati handu hamuthinagia ri kweli no Jeremy. Thengi muno Mary Merigo no watuma ciringi 1,000 na riu twina ciringi 24 na 507 ndikanja live stream na twakinya 50 ungiwone gututumira nginya ngiri icio itigarite 25 kana 26 cia hamwe orio njugaga atiriri kirathimo kia mundu we nuwo gicanagia na koguo ri watuma kanyamu ri muhuko waku ndutigagwo theri Ngai ni arekaga ndukanage na we utumite kanyamu gaku kana utumite 100 kana 200 kana 5 kana 1000 kana 5000 kana 3000 Ngai witu ndakanareka wage Ngai witu ndakanareka kiundu ta giki kiinjire gwaku tondu njiraga andu kuheana ni njire mo ya kugiriria undu toy wa andu ari kuingira gwaku na koguo namba ya mundu gwitwo Mama Jeremy ndimicokere no ringi ndio wa mundu ura watu join ni 0726 640 496 0726 640 496 0726 640 496 0726 640 496 iyo niyo namba yake kuruta Faith Kaindio na wona watu ikenito kuona uteithio waku thiine wa thimu iria turahuthira haha ya Mama Jeremy nikiha muno kuona Mama Jeremy ati miaka 7 rita no aracakaya no arabatara uteithio no aragerera muritu na tondu gutire mundu ukoragwo rucio rwake gutire mundu umenyaga uria gugakia rucio gutire mundu ungihota gu predict muturire wake ugaikara atia rucio ndikio tuteithagia ni undu wa kugiriria maundu maya gugoka miciini itu oguo ndiramenya andu meha atigirira nginya Jeremy ni ahona no horo ucio thire na turiganirwo completely tugoka ha gutheka na gucokia ngatho mwana uyu ningi ona agitambata mbogora atambatamba ku ni gukena ndirakena tu ndakwira ngioka ria mbere ndaragia ndendaga nginya kunyona ndendaga kuona mundu aina kiha kinene muno riri uria wina Jeremy tha icio na ni uramakia na ndari na bitterness tondu ni njona kenia rigagwo kakani ndaciarirwo tofauti na ciana iria ingi niki so tabitu ni mwehoko kuna ni akuigwa wega thank you muno Grace Mbugwiro ni atuma ciringi 500 Pauline Mwaura ni atuma ciringi 500 Wilfred Rukungu ni atuma ciringi 3,100 Pere wa Mugunda ni atuma ciringi 600 Mother Ihatu ni atuma ciringi 500 Jenny Jerry ni atuma ciringi 300 na mbeca no irathie na mbere na guka riu tha ici twi ngiri 30 Amen. Twi ciringi ngiri 30 tugire target itu ni ngiri 350 no tuiga tungiamba tuone icio 50 cia mbere o andu magithiaga na mbere na gutuma fine tungiona ciothe haha tha ici well no tungiamba tuone icio 50 at least ucokie Jeremy mundu witwo Jeremy Divitarion Mandi check up icio tathiria mbethi arorwo tondu hota kumuona mwego no akorwo check up yo hari no ndu wabata ngiekirwo na tuiga guci assume no riu ni turake understand wa cia assume ira tondu ari na mbeca Frida Karimi thengio no atuma ciringi 200 Ngai witu murathime muno makiria tha ici twina ngiri 30 na 207 we otoete namba kegucokerera ndikona gucokera namba eno tone jwe ni uteithio turabatara namba ni 0726 640 496 0726 640496 0726 640 496 ekuruta Faith
Kaindio ungihota gu support Mama Jeremy na kanyamu wothe kari ukuna tutiraira no ngiguo gutumira 50,000 tu turathimitwo differently ungiguo gutumira ona 100,000 tondu gukiri andu makiri no hoti wa gutuma mbeca ta icio Ngai ni agukurathima na Ngai ni agugwika wega na mwana ni eguhota guthie kurigitwo ngekeno gitu ni riria gutwika ati ni ahona na tutiretia mbeca ingi ti wendi witu gwikara tugitagia mbia kuhoya ta makati mundu wendaga Mama Jeremy ni situations itumaga na ona muini uria weinite akiuga uhotithie onokorwo ainite akiuga ati ndigacoke gukomba no ndwike wa gukombanira Mama Jeremy ona ndungithura ati uone mundu ena case ati onawe umuikererie na tukuhoya twike wa guikereria na guteithia gukira muno guteithio tondu njui kiundu giki ni giguthira na wingire rigio ya andu aria marateithania tayo raigua haha mundu akiruta tubeca twake agatuma so tugamucokeria ngatho muno makiria na thank you muno kuri ari othe marathie na mbere na gututumira kanyamu Ngai witu amurathime muno makiria we utatumite kanyamu gaku ni tugetereire tuiga namba ya he mundu iga Jeremia roiga atiriri please Farothi ni hindi tuingira online twire ni atia kurathie niguo tumenye ni atia Jeremy I mean mundu gwitu aya aretwo Jeremia gucia kindu iga Jeremia mundu gwitu Jeremia ri twina Jeremy uyu rona haha na Mama Jeremy Jeremy uyu tuiga arwarire ekiro surgery ya mbere ena ciumia 7 7 weeks niguo thina wake woimirire akirwa na ki cancer akirwa na cancer Jeremy uyu rona haha erirwo ena cancer na kuma hau muturire wa Mama Jeremy ukigaruruka Mama Jeremy ni ahikite na ari na muthuri muthuri ri aiguire kiundu kiria gioka muciri agithii uguo akiyeheria na akiumiria Mama Jeremy agitigirwo murigo twari uhoro wa 7 weeks riu turari uhoro wa 7 years later uyu ni Mama Jeremy Jeremy ari ona thina ndari arikia kurigitwo ati wega biu akoretwo na cancer ndaya randikirio cancer free cancer na dawa icio akiheagwo ni mwathiaga kemo nguci ni citumite njira yake ya guthie kio ni maundu make magi guthie kioro kinene ri makorwo na thina ndaya ina case yo ya Ruth Wanjiru ona kene ina cancer ya Deacon cervix na agicoka riu ni undu wa nguci kuhuthira dawa icio muno cia cancer aiko na thina wa guthie kioro uguo no nginya angiahuthirie dawa nigetha athie kioro Jeremy ona akiahuthirite dawa icio mwaka mugima nigetha hote guthie kioro ati ndangihota guthie kioro uria mundu athiaga kawaida no nginya anyue dawa nigetha athie kioro so hau niho tukinyite noguo nikuo tukoretwo twatariria na tukoiga atiriri mami wao ni askipite session igiri kuma moime wa ward last month na session icio ni cia bata ndaguo ni go skip ni kuri mbeca nyingi muno arabatara nigetha Jeremy athie arorwo na makiria na accesswo makiria tondu tutingihota kuga ati Jeremy kuhona ri ona ndagitari ngwiciria nao matingihota gutariria na nikio maremetwo ni gutariria uhoro wigie kuhona gwake ni njui Mama Jeremy anakorwo akiuria kiu na ndagitari makaganja mangimuhe tondu nao ni matiui matingihota gutariria na koguo situation ya Jeremy ikiambia kuasen kuma riria covid yaingirire tondu mbeca ni ciagire Mama Jeremy akoretwo ari one no fuira-ini mwana ni arwarire na nikio twihaha nigetha tuhote kuraise kanyamu kangihota kumuteithĩrĩria mundu gwitwo Jeremia na ngwiciria hihi hau niho wakorerera tukinyite tukihota gutariria uria turenda Jeremia athie ona kiambia rorwo nigetha muturire wake onake ucenjie na ucoke wa kawaida tondu miaka 7 twiga ti kindu kinini mwana akigerera moritu macio so Mama Jeremy maybe o tugithiaga na mbere na kumatariria na ucokere na mbeo yaku nigetha mundu raigua kuthie na mbere na guikia kanyamu tondu ona andu no marongerereka mahote gwikaguo namba yako ya thimu ni 0726 640 496 micokere ringi 0726 640 496 okay so iyo niyo namba ya Mama Jeremy ikuruta Faith Kaindio riu niyo ritwa riria rikumira na na ndo itu ndenda to make sure ati tugikanja live stream ona at least ni twakinyia 50+
onokorwo target itu nĩ 350 no ciage kuonekana hihi ndagĩka-inĩ ĩno no icoke tondũ video no tũgũkĩmĩtiga hau andũ aingĩ nĩ mekwĩrorera na maikie kanyamũ kao ũguo nĩ njũĩ no gũkorwo gwĩ kwega ũngĩigua wĩna ngiri yaku hau ũngĩhota gũ support mama Jeremy nayo tondũ mũthuri nĩ akĩeheria ithuĩ nĩ ithuĩ tũkĩte in nĩgetha tũhote gũ fix gap ya mũthuri na njĩra ya kũmũteithĩrĩria tondũ kwa mũthuri ahorĩ nĩ angĩrahũrithania meciria make nawe ũkahũrithania maku so mũndũ wa matatũ merĩ matano ngiri 5,000 ngiri 10 ngiri 15 ngiri 20 kĩrĩa ũraigua wĩna kĩo kũringana na ũhoti ũrĩa wĩnaguo tũtirarora mũigana tũrarora ũhoti tondũ no ũigua biũ nĩ ũkũheana nginya ngiri cia kũigana na nĩ gũkorwo tũhũthĩirie wĩra mũno makĩria Winnie Gĩtaũ thengio no watũtũmĩra ciringi 300 Lucy Mbũgũ no watũma ciringi 200 thengio Catherine Ndũng'ũ no watũma ciringi 1,000 thengio Joyce wa Ngongu no watũma ciringi 500 Rebecca Gĩcia no watũma ciringi 350 Irene Wairimũ no watũma ciringi 100 na Pauline Kĩmathi no watũma ciringi 200 no tũthiĩte Jeremia Mũigai no watũma ciringi 300 na rĩu ici tũkinyĩtie ciringi 33 na ciringi 184 33,184 na ndĩrehoka no tũme gũthiĩ na mbere na kũheana kũringana na ũrĩa mũndũ akĩhotithĩtio njokere rĩngĩ namba ĩyo ya mama Jeremy kwĩ mũndũ ũrenda gũikia kanyamũ gake nĩ 0726 640 496 0726 640 496 thengio mũno makĩria Monica wa Njikũirũngũ no watũma ciringi 500 igatũkinyĩria 33 na 684 na mama Jeremy tũgĩthiaga na mbere na gũgĩikĩrio tũbeca haha ngwĩciria nĩ wega ũtwĩre atĩ Jeremy nĩ athomaga before COVID Jeremy nĩ arathiaga thukuru although akĩambĩrĩirie gũthiĩ thukuru acereirwo nĩ ũndũ wa kũgio nĩ mwĩrĩ no reke njuge nĩ arathiaga thukuru onokorwo nĩ aratĩraga ũgakora in a week nĩ atĩra maita merĩ no nĩ arathiaga thukuru nĩ ũndũ wa Ngai nĩ aramũhotithagia wagathiĩ thukuru mathomagĩra kũ athomagĩra thukuru wĩ gũkũ njikaraga Mwiki ĩtagwo Glorious Vision Academy na ũrĩhaga cukuru nakĩ Barothi kenjuge nĩ njĩraga andũ mũtũrĩre wakwa I live by grace na ngiuga ũguo ngahoya Ngai mũno when ndakwĩra ũguo ka understand nĩ thiaga wĩra on and off rĩrĩa Jeremy mwega nĩ ngoragwo rĩngĩ ndĩ wĩra ũhoro wakwa ũritũhagĩra rĩrĩa Jeremy arwara na ndirĩ na mbeca tondũ ndĩ wĩra nĩ ndingĩ concentrate ikabidi no hoe rũtha thiĩ ngethe mũndũ ũngĩndeithia hoe rũtha thiĩ ngethe mũndũ ũngĩndeithia rĩu ũhoro ũcio ũkaritũha no reke njuge I live by grace of God no mũtũrĩre ti mũhũthũ nĩ mũritũ tondũ ndĩ nyika mwana wakwa nĩ aranidi school fees nĩ ekũnidi kũrĩa nĩ ekũnidi mbeca cia thibitarĩ tondũ for the last 7 years tũtũraga tũthiaga thibitarĩ ta rĩu thaa ici on the ground thĩna ũrĩa mũnene nĩ atĩ nĩ ndĩreka gũteithio nĩ andũ nĩtwokĩna tũgĩkaĩra andũ na makĩndeithia no last month nĩ tũrakomete thibitarĩ kĩrĩa kĩothe ndĩreigĩire rĩngĩ gĩa gũthiaga check up follow ups ndĩrahũthĩra na admission ĩyo tũkĩ-discharge tondũ bill yokire around 140 something thousand hĩndĩ ĩno mũrakoire arakwĩra gũkombe hĩndĩ ĩno rĩa mũico last month I think 4 weeks ago nĩguo tũrakomete thibitarĩ rĩu ndũngĩhota gũ-predict ndingĩenda mwana wakwa arware no hihi ũtukũ no anyitĩke na ndirĩ na kĩndũ gũtirĩ kĩndũ kĩruo ndĩmũraga rĩmwe ngaigua ndĩ helpless tondũ nĩ arwara na ndũrĩ na mbeca ũngĩmũtwara thibitarĩ rĩmwe nawe ruo nĩ rũingĩhaga gakwĩra twende hospitali no we ndũrĩ na mbeca ũngĩmũtwara thibitarĩ rĩmwe ũkaigua wĩ very helpless no Ngai no akĩhete hinya na agatũhumba riri na ngagatha Ngai nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio okay Agnes Mũchai nĩ ikia ngiri kĩndũ gĩtũ ciringi 250 thengio mũno makĩria Monica Gĩthĩnji no watũma 500 Faith Wambui no watũma 3,700 kuma kũrĩa Duke US kana UK wahũthĩra wa Remit thengio nĩ ciakinya Pauline Ngugi no waikia ciringi 500 Ngai wa
kurathime Millicent waikia magana matatu Millicent wa Njage Margaret Thuo no waikia ciringi 100 Ngai witũ kurathime mũndũ gwĩtwo Beatrice Njeri no waikia magana 5 Ngai witũ kurathime Susan Mũnyi no waikia magana 250 Ngai witũ kurathime Grace Kageto no waikia 450 Ngai witũ kurathime mũndũ gwĩtwo Regina Gatito no waikia magana 5 Ngai witũ kurathime Florence Kabia no waikia magana no waikia 100 Ngai witũ kurathime Faith Karimi no waikia ciringi 50 Ngai witũ kurathime mũno makĩria na Agnes Muchai thengio na ndona ciringi ciaku 250 Ngai witũ kurathime mũno makĩria thengio mũno makĩria Jenny Jona watũma na GBR Remitri no waikia ciringi 2000 Ngai witũ akũrathime na as we speak thaa ici twina ciringi 42 na 972 hau niho tukinyite figa itu we utatumite namba tucokere ringi ni 0726 640 496 0726 640 496 ikuruta Faith Kaindio Ngai witũ amũrathime mũno makĩria nĩ ũndũ wa wendo ũyũ wendo mũnene mũno makĩria gũtirĩ kĩndũ kĩega ta rĩrĩa woka haha ũkahoya andũ mbia andũ aya mũtirĩ hamwe mũtiũwaine andũ aya mekũraihu mũno andũ aya matikũĩ Mama Jeremy andũ aya matinjũĩ no channel monaga na magakuona na koguo mundu gwitikira kuheana mbeca ciake na ndatũĩ tukamũcokeria ngatho nyingĩ mũno makĩria Ngai witũ mũrathime mũno na mũrĩ abata inyuĩ mũrĩ agoro Ngai witũ aromũhe mbeca nyingĩ mũno makĩria nĩgetha rĩrĩa tuoka na ikaya haha mũkahotaga kũnyitĩrĩra na mũtikana noge nĩ kũnyitĩrĩra Ngai witũ nĩ ekaga manene through kũrĩ andũ arĩa manyitagĩrĩra andũ taya so njokere namba ya Mama Jeremy rĩngĩ nĩ 0726 640 496 0726 640 496 etagwo Faith Kaindio nĩrĩo rĩtwa rĩrĩa rĩkũrutwo hau ũngĩhota tũikĩrie kanyamũ we ũtaikĩtie Ngai witũ nĩ agũkũrathima nĩ njũĩ mũthenya no ũrĩkia Mama Jeremy atige kũhoya mbia onake nĩ njũĩ nĩ agakena mũthenya ũcio ũrĩa ũgakĩa one biũ ndarahoya mbia gũtirĩ kĩndũ gĩkoragwo gĩkĩega ta ũguo tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩenda gũtũra hoyaga mbia ona niĩ ndĩ bũrũri wa thayũ ndingĩenda gũtũra hoyaga mbia tondũ kwa mũndũ nĩ aiguaga ngoro inamĩte imagine atĩ ũgũtũra we hoyaga no ndũkaheana so nĩ njũĩ ihinda nĩ rĩroka Mama Jeremy onawe ũtuĩke rĩu mũheani no ti mũhoi so twĩge na 43 thaa ici na ciringi 272 at least tũngĩhota gũkinyia ngiri ta 5 ũguo ngiri ta 50 ũguo ona kana makĩria Ngai angĩtũhotithia no tũkorwo tũkenete mũno nĩgetha Jeremy icio skipite sessions igĩrĩ o hamwe na target ĩno tuma nayo ya 350 tondũ nĩ maũndũ maingĩ mũno arabatara kũrorwo na mũno makĩria tũigue nĩ ahota gũthiĩ kĩoro kawaida ũhoro wĩgiĩ kũnyua ndawa nĩgetha ũthiĩ kĩoro ngwĩciria nĩ ũhoro mũritũ ndatarĩrio nĩ Ruthi ũrĩa wa Njirũ ndekĩrĩte haha channel-inĩ onake nĩ ihinda iritũ arĩ narĩo tondũ kunyua ndawa nĩgetha ũthiĩ kĩoro gua ndawa ĩwe ngĩaga bado ũngĩthiĩ kĩoro so na tondũ arĩa twĩ haha biũ nĩ tũtinyuaga ndawa nĩgetha mũndũ ahote gũthiĩ kĩoro Ngai witũ nĩ amũhotithie matũhote gũkinyia mbia icio nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Tabitha Maina no watũma ciringi 300 Ngai witũ akũrathime mũndũ gwĩtwo Frida Wanja Nyabuto no watũma ciringi 200 Rose wa Mbui watũma ciringi 600 na wao Dremit thengi mũno Rose wa Mbui Mũngai mũndũ gwĩtwo Consolata Gakere no watũma 1000 Ngai witũ akũrathime mũno makĩria Margaret Ndung'u no watũma 150 Ngai witũ akũrathime Joyce Kinyanjui no watũma 300 Ngai witũ akũrathime Catherine wa Irimũ no watũma ciringi 300 Ngai witũ akũrathime Tabitha Maina thengio no watũma ciringi 300 Ngai witũ akũrathime hamwe na arĩa angĩ othe mathiĩte na mbere na gũikia kanyamũ kao thaa ici twĩna thengio mũno Hana wa Mbui Ngugi no watũma ciringi 2,900 icio nĩ hakuhĩ 3,000 tondũ nĩ 2950 rĩu twĩna 48 na 800
ngiri 48 na magana manana hau niho tukinyetie. Ngai witu amurathime muno muno, ona inyuĩ murandika kuria live chat ni ndiraciona muno. Regina Njeri thengio, Noni Maina thengio, Rose Mugai thengio, Terry Njoki thengio, Charles Njuguna thengio, Maleki Hanan, Mamake Magi thengio, muria goro andu aya, Sara Mbugua thengio, rathimwo, Samuel Kogi thengio, Jeremia Kamau thank you, Judy Muiruri thank you, Mary Gathigia Githinji thengio, Caroline Wanjiru thengio, Lois Njeri thengio, Anne Mugai thengio, Agnes Muchai thengio, Pauline Mora thengio, Florence Mbiri thengio, Esther Kavengi thengio, Mary Kafi Trasha thank you, Vicky Vijizak thengio, Rose Wanjiru thengio, Stephen Horo thengio, Teresia Soni thengio. Mungu awabariki sana. Muria goro inyuĩ nĩ Ngai ũmũtũmire na mũrathimwo mũno makĩria. Sara wa Mũyũ nĩ waikia ngiri. Ngai witũ akũrathime mũno makĩria. Twĩna ngiri 49 na magana manana rĩu. Ndi Mwangi wĩ Bahrain thengio, Faith Karemi thengio wĩ kũrĩa Nanyuki, Miriam thengio, Judy Muiruri thengio, George Shege thengio mũno makĩria. Ngai witũ amũrathime, thengio mũno. Grace Duiga no ikia ciringi 300. Thaa ici twĩna ciringi 50,000 na 103. Ngai wa muoyo mũrathima mũno. Tucokere namba ya Mama Jeremy ni 0726 640 496 0726 640 496. Ikuruta Faith Kaindio we otatuhete kanyamu gaku ngwiciria we na mweke ucio wa gukorwo gikagwo 0726 640 496. Ikuruta Faith Kaindio. Mundu raita Mombasa Kenya kuria Saudi thengio muno makiria. George Shege uroiga ni kuhona thengio. Na ndumiriri ingĩ nyingĩ mũno ire gũkũ YouTube thĩinĩ wa live chat. Ngai witũ mũrathime mũno makĩria. Na as we speak rĩu tũkinyĩtie ciringi ngiri 51 na 103 tondũ Patrick Muchiri Kamau nĩ ongerera ciringi ngiri 1. Thengi mũno Patrick Muchiri Kamau. Mama Jeremy ndũkĩcokerie ngatho andũ aya o magĩthiaga na mbere na gũtũma. Nĩ hotetwo nĩ wendo mũingĩ. Nĩ njugaga hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arakũhe ciringi 5 ciake kana 100 rĩake, ti kwaga ũndũ angĩaga wa gwĩka naguo, no nĩ gũteithia na ngoro ĩmwe. Ngauga Ngai amarathime, akĩrĩrie kũmarathima na expand their territories. Amen. So na nĩ njokie ngatho on behalf of Mama Jeremy. Nĩ njũĩ kũhe andũ ndeto teno na metĩkĩre kũruta mbia nĩ ũndũ ũngĩgocerwo Ngai. Na koguo we thank God for that. Thengi mũno Mama Kemagi, Esther Kavengi thengio, Mungu atatenda. Monica Getiba, get well. Baby Jeremy, healing is all we want for you. Absolutely. Jogurozi Ngai nĩ arathimage atumia makĩria. Tondũ ndakwĩra mũthuri nĩ ehereire, no ti athuri othe oru, no ũcio ngũci no kĩũndũ kĩa mũnyitire. Thengio mũno Samuel Kogi, God's time is the best, he is never late. Eunice Gashohe wĩ kũrĩa Bahrain thengio. Duko Ngaliuka na watu mashiringi 100. Mary Njuguna na watu magiri. Jessica Gishero na watu mashiringi 101. Thaa ici twĩna ciringi ngiri 52 na magana 330. Na twiga target itũ nĩ ngiri 350. Na koguo onako nĩ tũkũhera thĩinĩ wa live stream, no tũkwĩhoe we ũgũkorwo ũkĩrorera live stream ĩno ũthiĩ na mbere na gũtũ support. Mama Jeremy nĩ aragũbatara gũkĩra na mbere tondũ rĩu nĩ hĩndĩ tũrathiĩ kũrĩkĩrĩria thabarĩ ĩno. Gũtirĩ thabarĩ ĩtarĩkaga. O ta ũrĩa wonaga atĩ no nginya ũthiĩ handũ, ta ũrĩa ũkinyaga gwaku umĩte handũ, thabarĩ ĩyo yothe no nginya ũrĩrũgamĩra handũ. I mean thabarĩ ya Jeremy nĩ ĩkũrĩka. Tũtigũtũra tũhoyaga mbia, niĩ nĩ njũĩ ica ikuhĩ ihinda nĩ ĩroka na mwana ũyũ nĩ akaraha mawĩko ma Ngai na nĩ akoigaga Kenya nĩ aheani. Kenya nginya arĩa menja wa bũrũri nĩ aheani na matiamũimire na nĩ agacokeria ngatho. Mwana ũyũ atũnĩjwe nĩ akonaga video ici agatũra arĩ mũheani, nĩ kuona ũrĩa andũ mamũheaga nginya matamũĩ kinya atekũhota kũmacokeria ngatho. So Benjamin Mti thengio no atũma ngiri 3. Mũndũ gwĩtwo Benjamin Mti atũma na GB via Sendwave thengio mũno makĩria. Mũndũ gwĩtwo George K Chege wĩ kũrĩa US no atũma ngiri yaku na watũma na Sendwave wĩ kũrĩa US ona we thengio mũno makĩria. Na thaa ici twĩna ciringi ngiri 55 na magana 400.
God bless you so much. Mare Kihana Roiga Farothi ona Ngai akurathime, thengiũ mũno makĩria. Anne Gachau, Ngai nĩ egwĩka ũndũ mwerũ, hatirĩ ũndũ ta nganja. Jane Mutuku, may Lord heal and provide for this family. Jane Mutuku, thank you. Kate Dunga koiga glory and honor and blessings to God, absolutely. Jeremia Gĩchũhia koiga Farothi, Ngai nĩ egwĩka ũndũ mwerũ, kũrĩa Nyĩrĩ. Jeremia Jane Wanjikũ koiga get well. Jeremy Monica Getiba, thank you so much. Rahabuja koiga God remember this handsome boy. Esther Kavengi kwa Jeremy, pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Amen. Ndũmĩrĩri icio nĩ cia bata nĩkĩo ndĩracithoma. Nĩ cia gwĩkĩrwo na mami wao hinya. Anne Gachau, Ngai nĩ egwĩka ũndũ mwerũ, thengiũ. Esther Kavengi, thank you. Rose Nyaga oiga get well soon. Thank you so much. Agakiona andũ no marathiĩ na mbere na gũikia ũteithio wao kũhetũkĩra namba ĩno ya Mama Jeremy, nĩyo tũiga nĩ 0726 640 496 0726 640 496. Iyo niyo namba ya Mama Jeremy na ikuluta ritwa Faith Kaindio. Faith Kaindio 0726 640 496 0726 640 496 ikuluta Faith Kaindio. So thank you. Kiugo kia mwisho Mama Jeremy tukirikiria. Nĩngenda kuga Ngai atũre arathimĩte aya eroreri na thikĩrĩria nĩ tondũ nĩ manguamũrĩte. They have made me smile. Nĩ mandeithĩtie handũ itangĩrohetie kwĩruta. Nĩ ndĩmarĩithie ngaigua rĩngĩ ta ndĩramathumbũra, no nĩngĩaga nginya na andũ marahũrĩra thimũ makanjĩra ndikananoge kũmera thĩna wakwa. Ngai atũre amarathimaga, ongerere mĩhuko yao, arathime mawĩra wa moko wao, na makĩria mũno Ngai akũrathime Farothi tondũ nĩ ngũthumbũrĩte o kuga tu kehũthĩre kiugo gũthumbũra. Because nĩngũhũragĩra thimũ nginya thaa thita cia ũtukũ andũ agakuoya ngaigua nginyĩte mũico, ndirĩ na mbeca ingĩtwara Jeremy thibitarĩ nĩarĩrire. Ngai wa muoyo akũrathime na akũtũre akũririkanĩte nĩ ũndũ wa ũguo wĩrutĩire. Nĩ ũtũmĩte andũ aingĩ mĩtũrĩre yao ĩcenjie through your channel. Ngai akwambararie na ũgoci wothe ũcokerere Jehova. Amen. Okay, thank you mũno makĩria na thank you kũrĩ Stephen Schools ekuria ku NDE atomba wao Dremit netoma girigire na magana mere ma 73. Mundu gwitwo Miriam ne atoma shiringi ngiri ĩmwe na wao Dremit. Miriam Kehara thengio. Alice Kenyua no atoma shiringi magana matandatũ. Thaa ici twina ngiri 60. Tuna ngiri 60 kwa ihinda rĩrĩ. Jane Wanjikũ, thank you. Favor prosper, he will be well cause kwa jeraha zake sisi tumepona. Isaiah 53 verse 5, absolutely. Regina Wangari, it is well with baby Jeremy, God will provide and above all he will heal him. Farothi Ngai akũrathime Jeremy hona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, amen. Ngai ũrĩa arekĩire Hiram na Isaac noguo egwĩka gũkũ. Amen. Amen. Auga big amen. Agnes Mushaithegio horiga, may the hand of God rest upon Jeremy as he recover and heal. Joseph Washira gutire thombe Ngai atoi na ndatiganagiria o wothe omwehokete. Liz Danson Farothi wa all right, thank you. Mungu ni wewe Linajita uria waiga an mugai ukoiga Ngai akoramirie mihaka Farothi, amen amen. Mamake Magi uyu no weru Ngai arakugereria na ni aguthondeka njira. Keep on thie na mbere na kwirutira na andu aya maraturora magana matatu ma ithano murathimwo muno muno tuwi kwi maundu maingi murugamitie nigetha mufuate na nigetha muheane na Ngai witu murathime. Faith Karani, get well Jeremy in Jesus name, mighty name, amen. Catherine Kenyua, God is our healer, amen. Esther Joki Juguna from South Australia with the prayers to this family. Niguo thengiũ mũno makĩria argai hamwe na inyuĩ mahoya-inĩ. Agnes Muchai, may the hand of God rest upon Jeremy, thank you. Na Judy Murray, God is still on the throne. This is the testimony loading, absolutely. Amen. Miriam watching from Portugal. Ngai nĩ ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ, uhone Jeremy, manie kuhona.
Margaret Wanjiru thengi no watuma 150. Teresia Masharia we CAN via Remitre no watuma ciringi 4,000. Alright, ciringi 4,000. Thaa ici twina ciringi 64. Leona nĩ tũthire biũ. Ngai witũ nĩ mwehokeku mũno mũno makĩria njũĩ target iyo itũ within by rũciũ kĩroko no ũkorwo hite target iyo itũ ya 350 na nĩgetha Jeremy acugurikĩrwo hatarĩ gũcoka na thutha. Kĩu nĩkĩo gĩkeno gĩakwa. Mamake Magi Ngai nĩ wĩra arathondekera family ĩno, nĩ ũira arathondekera family ĩno. Thengiũ. Yuri Mũrũiga Barothi, you are blessing. Amen, thank you so much. Moby Sandman, we are watching from Austria. I will contact Faith on WhatsApp. Well, thank you so much. Esther Kavengi, Mama Jeremy, kumbuka Ayubu alipona kwa mtoto huyu alipona kwa mtoto huyu atapona, Mungu akupe nguvu. Jogorozi Farothi Ngai nĩ arathimage wĩra waku mwega, rothie na mbere na gũkwambararia maũndũ-inĩ maku mothe. Thengio mũno mũno makĩria. Amen. Jenny Njau nĩ atũtũmĩra ciringi 5,000 na thaa ici twĩna ciringi 69. atũma 5,300 rĩu twĩna ciringi 69 na 929 twĩtanta 70. Julia Gateru, thank you. Ngai nĩ ekũhotanĩra mwana ũcio na hone. Mary Kamau, God is on your side. Thank you. Icio nĩ imwe cia ndũmĩrĩri iria irandĩkwo thĩinĩ wa live stream na ndĩracithoma tondũ nĩ njũĩ nĩ iragwĩkĩra hinya. Na nĩ wakĩigua nĩ marĩtwa ma kabira ciothe. Nginya kũrĩ andũ mataraigua Gĩkũyũ na nĩ maratũma mbia ciao. So we thank God for that. Na nĩkĩo nani ingĩtua gũteithia nĩ nditinda ngĩmbagua kabira. Tarĩu nĩ hũrĩirwo nĩ andũ aingĩ mũno kuma kũrĩa ikamba-inĩ, kuma kwa Gĩthii, he mũirĩtu ũrahũrĩire, na Ngai witũ ahe ihinda ona no tũgũkorwo tũkĩmateithia tondũ gũteithia gũtirĩ kabira. Mũrimũ ndũrĩ kabira, gũtirĩ mũndũ ũtarwaraga na niĩ ndiendete gũkabira ona hanini. So ngwĩci tũgũkinyia hau Mama Jeremy tondũ na thimũ yakwa na mwaki nĩ thirire, no Ngai witũ nĩ mwehokeku. We watũhe kĩndũ gĩaku, Ngai witũ arokũrathima, gwaku gũtikanage, gwaku indo ciurage ta mbura. Ngai ndakanareke mũhuko waku wage. Ũngĩkamũbatara nĩ ũkamũririkania kaũndũ wekĩire Mama Jeremy agĩkena, na ndĩna ma Ngai witũ nĩ agakũhingĩria. Tũrĩkĩrĩrie na kũheana namba rĩa mũico 0726 640 496 0726 640 496 ekuruta Faith Kaindio 0726 640 496 ekuruta Faith Kaindio. Ngai wa muoyo aromũrathima. Niĩ nĩ nguma live stream-inĩ no video no tondũ no ĩgũthiĩ na mbere. We ũkuona video ĩno na ndũtũmĩte kanyamũ ikĩria family ĩno kanyamũ Mama Jeremy, nĩgetha Jeremy ũrĩa ũrona harĩa ona wamuona ahorerete hau gũthiĩ kĩoro no nginya abatare ndawa na nĩ abatara gũcokio sessions ciganona na maũndũ mangĩ maingĩ marĩa arabatara. So Ngai wa muoyo amũrathime mũno makĩria. Till next time, ngwĩhoka nĩ mũ Nageithania. Mũrata wakwa wĩra. Ngwĩciria mũrata ũrĩa makoretwo na Mama Jeremy thabarĩ-inĩ ĩno yothe, ngwĩciria no ageithanie ndagĩka ĩmwe tondũ ona thimũ yakwa ĩrorete kũhora. Mũnengere kamaiki kau. Toka kidogo Jeremy. Nĩ njĩkana mũirĩtu nĩ mũini etagwo Janet. Janet nĩwe mainĩte na mũndũ gwĩtwo Lucy Irũngũ. Rwĩmbo ta tũringithĩrie chorus please, nĩgetha ndĩmarũrigana. No Ngai nĩ mwega ndanata mũndũ na ndatĩagĩra andũ maũthĩ, atua gũkũrathima aroraga ngoro tũrĩa arorire Daudi. Wow, thank you. Janet nĩ njũĩ mũkoretwo na Mama Jeremy gũrika nginya last week he mũthenya ũrahũrĩire nginya hakuhĩ ũrĩre nginya ũkĩigua ndironeka no ũkĩrigwo Ngai. Maybe no ũkĩgeithia andũ na ũkĩmere nĩwe mũrata wa Mama Jeremy mũtwo nake kwa ihinda rĩigana atĩa, kwa nĩ hinya mũno nĩ ũndũ wa thimũ ndĩgakĩhore. Wĩ mwega mwĩroreri wa Barothi TV, njĩtagwo Janet Wambui, makĩria mothe ndĩ mũhonoku, ndĩ mũrata wa Faith. Nĩ ngoretwo hamwe nao na nĩ nyonete rũgendo rũrĩa akoretwo akĩgerera, na reke njuge rũgendo rũu ti rũhũthũ tondũ ndanakorwo ho, mami witũ anakorwo ho, na ti hahũthũ. Hĩndĩ ĩrĩa nyonaga ũtukũ mwana ũyũ nĩokĩra ambia kũrĩra kana mũthenya njagaga hinya ngera Faith reke nyinũke kana ngamũhe excuse nĩ ndagĩa kaũndũ, no tokorwo ti kaũndũ nĩ kũremwo ndaremwo kũũmĩrĩria
na ngamwĩra nĩ thengiũ mũno nĩ ũguo mũrathi mũkĩmũnyitagĩrĩra, mũtũre mũrathimĩtwo na mũtikanone maũndũ ta macio kwanyu. Ũngĩkona ũndũ ũkaririkanagia Ngai ũndũ wekire igũrũ wa nyũmba ĩno, mũtikanoge kũmanyitĩrĩra, mũthi na mbere o ũguo na mũmahoere, mũkũrathimwo. Thank you so much. Thank you mũno makĩria. Thank you Boniface Wanjũki no watũma 5, Lucy Gĩtũndũ kuma kũrĩa US no watũma 5,000, na Elizabeth Ndiho no watũma ciringi 100, na twahinga twĩna 75 na 546. Ũcio nĩwe Ngai. Jeremy Madi nĩ akarũkio thibitarĩ na nĩ tũyo na target iwe ya 350 onayo no ĩgũkinya. God bless you. Mũtigwo thayũ inyuĩ mwerorera na mũtikanage. Ngai atũre amũririkanĩte maũndũ-inĩ manyu. Thank you.